Maũndũ maikaire atĩa mwena ũyũ wa wĩteithie? Maũndũ ti mega, aca. Biacara ĩ thĩ ona gũtuĩka no twahenirio. Tũkĩhenio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtaranyita nĩ kũhenio kũrĩkũ? Ĩ tũkĩhenio atĩ thirikari ĩno yaingĩra maũndũ nĩ mekũhũtha na nĩ hĩndĩ maritũhire makĩria. Ĩni na twahenagio na mama mboga. Ta rĩu niĩ nyendagia waru na minji na marenge na marigũ no nĩ kũritũ biũ. Ĩĩ nĩ kũritũ. Wakĩigua mwĩroreri, gũkũ nĩ kũritũ biũ, maũndũ maikarĩte ũrĩa o ũrĩa magũikara. Wĩna ndũmĩrĩri ũngĩmakinyĩria? Nĩ ingĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcagũrana rĩ, tũkageria kũrora wega tondũ haha haha nĩ ithuĩ tweitire. Ĩni, tũkageria kũrora wega. Ĩni. Wakĩigua mwĩroreri wa Njĩra Njigue, amu mũgĩ nĩ mwĩre, mũgĩ nĩ mũtare.